na umuthi ndenda twarie Gikuyu kano nigetha tumenye maundu megie mundu mugo, tumenye mundu mugo nu, tumenye mundu mugo akunuragwo ri, tumenye mundu mugo akunuragwo nu, tumenye mundu mugo akunuragirwo ku, na tumenye kana ukunurwo mbere ya thoguo. Maundu maingi ta macio megie mundu mugo. Nyo umuthi turugamirwo ni kambuni ya Kigeria Africana. Kigeria Africana ni kambuni ihandaga njohi ya muratina, na ikahanda njohi ya muratina na gikiro giati njohi iyo no irute magongona. Oguo makinya maria mothe njohi ya muratina ihandagwo namo, kambuni ino tondu no ya athuri a Gikuyu, athuri a Gikuyu nio mahandaga njohi iyo aria makinyanĩirie ikiro cia ati hindi iyo njohi ya handu, tondu njohi ya muratina tiyo ya karubu, hindi iyo ya handu magĩa na ihinda ria guthie mutiro na kumirongoreria uria ukumibatara, na no hote kumirongoreria uria arenda na etuike ya igongona riria arenda na uhoro ucio ugakinyanira. Nĩmagĩkoragwo na njohi cia guthio thoni, kona njohi cia kuriha mathirĩ ta ma ũihwa, na magongona mothe ma Mũgĩkũyũ, celebration ciothe cia Mũgĩkũyũ. Na oroho njohi iyo ni koragwo ikinyite gikiro gia ati ni ndawa, tondu kuri mirimu iria ikihonagia hau no turikiaria, no tukirugamirwo ni kambuni itagwo Kigeria Africana Kikuyu Traditional Muratina. Twanyitana ungera kumakinyira no makinyira na ndari ino 0738 35 30 57, 0738 35 30 57. Na tugacoka tugakirugamirwo ni thibitari ya ndawa cia kimerera itagwo Fuaden Herbs Clinic. Kuni kungikoragwo kirugamira department ya magego, undu wothe mugacu magego, undu wothe uriagwo ni magego, kwenjeka magego, kura thakame magego, korwo ari na tata, korwo ari na gingivitis, na iko magego maku ni makinyite stage ya kuinaina, makaraiha, makainaina, okora ina kinyukite stage itagwo periodontitis. Undu macio mothe tukirigitaga gum bleeding, kura thakame, kununga magego, kugacurwo magego maria magacu maria magacitio ni fluorosis, no kuri magacitio ni antibiotic. Turigitaga maundu macio mothe kuregwa Fuaden Herbs Clinic. Na wacio no makinyire ndari-ini yao 0754 34 80 86, 0754 34 80 86, na no uhurire ndari ciakwa 0715 421 392, 0715 421 392. Kambuni icio ciari ni delivaga kira giothe urabata. Thayo ndagĩũka rĩngĩ ngetwo Waithaka wa Mbogo. Waithaka wa Mbogo nowe Dr. Gathemba. Niĩ ndĩ mũgaciko wa mbere ya Mũnyinyi, na ndĩ mũiho na gaciko a mbere ya Ngũrwe, na nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio atĩ baba nĩ mũgaciko, maitũ nĩ mũgaciko, ũcio kangenia mũno. Na ndagĩũka nĩgetha tũrũnge maũndũ kana twarigie na kana tũteretange tũrĩane matu, na hĩndĩ ya ngũheana kĩrĩra nĩ njugaga ndikoragwo njũĩ mothe, aca njaragia marĩa njũĩ na marĩa nyenjerete, na ũmũthĩ ndenda twarie Gĩkũyũ kano nigetha tumenye maundu megie mundu mugo, tumenye mundu mugo nu, tumenye mundu mugo akunuragwo ri, tumenye mundu mugo
kunuragwo no tumenye mundu mugo akunuragirwo ku na tumenye kana ukunurwo mbere ya thoguo maundu maingi ta macio megie mundu mugo na tukwambiriria na kumenya mundu mugo no na nikio ndakwira tukwaria horo wigie tukwaria Gikuyu kano Gikuyu kano ni haria uguo tutanahenio ni muthungu tutanatukanio witikio witu utanaciarithanio na witikio ungi tutanabatithio tutanatuika Agikuyu a Kristiano kana tutanatuika Agikuyu Ithiramu. Hindi o turathia mugumo-ini, hindi o turaragia na Mwene Nyaga, hindi o turathingataga magongona, hindi o turakuraga na marungo, hindi o muthuri arakoragwo akimenya ati nie mugongoni wa gwakwa. Hindi o tutananjia kugongonerwo ni atungatiri Gikuyu kano tutanatuika Gikuyu karinga. Ndenda tutheria haha mundu mugono wa mbere ni kwamba gukwira we tondu uragiciarirwo ira ndwaciaritwo na hau gabere ohana tani turaciarirwo ira na ni wega kumenya mundu mugono tondu ni turakurire tuwi mundu mugo ni murogi na twikuria gwakora tugikuma arogi tukauga turakuma arogi ago araguri no ugakora ni turekuma tondu mundu mugo ti murogi na nie njugaga mundu mugo ni mundu o wothe ni mundu mugo na nikio wakoraga ni akirongoragirio ugo mwana aciarwo kana gakahi gakarongorerio ugo nako kana gakairitu karuga irungo ria gukorwo kari kairitu na ngiuga kairitu ndikoragwo ngiaria uhoro wa kairitu karaciarirwo kana kairitu gaciarwo gutire kairitu gaciaragwo karigu uguo ni kuga gutire ngemi cia karigu ngemi no cia kairitu gagitwo kairitu to ni ka mwire munini no na kari ka mwire munini na gakirungite irungo ria gukorwo kari kairitu kana gakorwo kari mwiritu wakigwa andu acio makiugirwo ngemi-ri ni makirongorerio rukemi rumwe rwa ugo wagikora gutire mundu utari mundu mugo uguo ukiuria mundu mugo no mundu mugo wagirwo kumenya wa mbere mundu mugo ni nie mundu mugo we niwe mundu mugo maitu ni mundu mugo baba ni mundu mugo ciana ciakwa ni ago uguo ugagikora atiriri hindi yo rauga mutikanathie ugo-ini ni kuga urauga atiriri ciana itikana gucerere we nawe ndukanacere gwa ciana ni kuga urauga atiriri ati ungicera gwakwa wi baba ri ni kuga woka kwa mundu mugo ugagikora tondu wacera kwa mundu mugo ri wakinyitwo ni kirumi kiriku ni kirumi kiu Kikuyu Traditional Muratina etagwo Kigeria Africana ni kambuni njega muno makiria ma muno na ni kambuni ya athuri manyitanite athuri a unduire witu athuri a Gikuyu na makahandaga njohi no theru munene muno na makamihanda na nongorio ya ati no irute magongona maria mothe wiguaga na ni magongona ma Gikuyu magongona ma unduire witu ni thayo ngenda kumiamukira urio hari uri ugutumirwo igukinyire o hari uri namba ya thimu ni 0715421392 turio hau ha mundu mugori
nĩ ndakwĩra o mũndũ nĩ mũndũ mũgo, nĩ kuga o mũndũ aciarĩtwo na kĩheo gĩake, nĩ kuga o mũndũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, na angĩũrutithia wĩra no ũrute wĩra. Ũguo tũgakiuga mũndũ mũgo nĩwe naniĩ, ũguo wĩkaga ũcio nĩguo ũgo. Angĩkorwo wĩ bundi wa mbaũ, ũcio nĩguo ũgo. Angĩkorwo wĩ mwarimũ, ũcio nĩguo ũgo. Angĩkorwo wĩ mũhunjia rĩ, ũcio nĩguo ũgo. Na nĩkĩo ũrakora ũrathoma verse ĩmwe, wathoma verse ĩmwe ũkamĩerethera mathaa merĩ. Ũguo nĩ kuga ũgathoma mbũgũ, message nĩ kuga mbũgũ. Mbũgũ ĩgaitwo rũũa-inĩ, ũgacithoma, ũkauga atĩ nake Ngai akĩenda kĩrĩndĩ. Ũguo nĩ mbũgũ waita rũũa-inĩ, ũgaciragũra. Nĩ kuga kũragũra nĩ kũ-interpret. Mbũgũ ĩrĩkũ? Kũ-interpret kĩhunjio kĩu. Ũcio nĩ ũgo wa ũragũri. Rĩu ũgagĩtegemea ũraragũrĩra mwena ũrĩkũ. Kũrĩ maragũraga thĩinĩ wa ũndũire witũ, na kũrĩ maragũragĩra thĩinĩ wa ũndũire ũngĩ. Tũgĩtigane nacio tũingĩre gĩkũyũkano atĩ mũndũ wothe nĩ mũndũ mũgo. Na nĩkĩo tũrerwo twĩmenye, wĩmenye wĩũ. Warĩkia kwĩmenya wĩũ rĩ, rĩu kumania hau rĩ, ũhote kũrangĩra niĩ ndĩ ng'ania, niĩ ndĩ mũndũ mũgo mũragũri, niĩ ndĩ mũndũ mũgo mũnyugi, niĩ ndĩ mũndũ mũgo mũhũngi wa mĩtĩ. Nĩgetha okorwo nĩ ũkũrangĩra ũgo waku, ũkarangĩra ũturi ũcio waku, ũkarangĩra ũnyugi ũcio waku. Ũnyugi nĩ ũini, ũkarangĩra ũini ũcio waku. Hapa hivi, this is Biafra Top Market, opposite Mall Line offices. Kuja tukung'arishe meno ikuwe safi kabisa. Itoke hapa, ikuje hapa, yani ung'are tu meno. Tuko hapa Biafra opposite Mall Line. Na kung'arisha unakuwa sawa kabisa. Oh yes. Na usiogope kupiga nambari ya simu 0715421392. Dr. Gathemba ndachukua. Harĩ twanyitana. Thayo. Mũndũ mũgo nũ. Kũroka nĩ wamenya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ mũgo. Ũkunũrwo kana wae gũkunũrwo wewe wĩ mũndũ mũgo. Na kĩongo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo gĩtagwo kĩogo. Guoko kuorĩo nĩkuo gwĩtagwo kuogo. Ngingo yaku rĩ, nayo nĩyo ĩtagwo ngiogo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, indo iria irabatarania mũndũ mũgo akorwo nacio rĩ, we ndũkĩrĩ nacio. Tũranyitana. Atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ waku rĩ, kĩogo gĩkĩ gĩaku rĩ, ũyũ nĩguo mwano ũrĩa mũnene mũno Ngai akũhete. Atĩ nĩ ũkũhota kwĩragũrĩra, nĩ ũkũhota kũmenya maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Korwo wemenya we nĩwe ũ, korwo wamenya we nĩwe mũndũ mũgo, korwo wamenya kĩu gĩbataranagia mũndũ mũgo ũrĩ nakĩo, no ũhote gũkĩhũthĩra. Na ũkore nĩ ũreragũrĩra maũndũ, na maũndũ ũkamenya kĩrĩa kĩrakũrĩa, na ũkamenya solution ya ũrĩa ũngĩka nĩgetha wĩrangĩre. Na nĩkĩo waiguaga mũndũ angĩenyitire rũthĩa, enyita rũthĩa ataranie maũndũ maigana ũna, nĩ kuga eĩte kamũcemanio. Angĩaitire kamũcemanio anyitĩte kĩogo na guoko gũkũ na njara ĩno yorĩo, ĩno ĩtagwo kĩogo. Anyite kĩogo na akĩnyite na kuogo. Nĩ tondũ ngiogo nĩ yagia kĩogo, nĩ tondũ kwĩ maũndũ maragũthumbũra, nĩ tondũ ũrorete ũkona nĩ ũkinyĩte mũico. Rĩu ũkona ũngĩĩta kamũcemanio wĩnyite rũthĩa
nĩ kuga ũtaranie ũngĩtarania wĩ na wĩmenyete we nĩ weũ no nginya ũngiuma na solution yondu ũcio ngiogo ĩrakũgia no nginya ũngiuma na kĩhonia kĩondu ũcio ũragũthumbũra ũtiramakania kana wĩ mũkunũre kana ndũrĩ mũkunũre nĩ thayũ ngwĩhoka hau nĩ twanyita mũndũ mũgo no kĩũria kĩngĩ gĩkorio harĩ mũndũ ũnjũrĩtie akoria atĩrĩrĩ ũngĩmenya atĩa wĩ mũndũ mũgo kĩrĩa kĩngĩtũma ũmenye wĩ mũndũ mũgo rĩ nĩ kĩu wĩkaga passionate kĩu wĩkaga na ngoro yaku ĩkaigua nĩ njiganĩire gũtwarithagia ngari nĩ njiganĩire wĩra ũyũ ndutaga nĩ kuga wĩna ũgĩ ũngĩ extra wa wĩra ũcio ũrutaga kana wa kĩu wĩkaga nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũroraga ũkona korwo no njĩke ũndũ mũnarĩ ũndũ ũcio mũnarĩ ũgĩ ũcio ũkonaga wĩna ũgĩ ũcio haha ona ũtegũtinda ũkĩragũrĩrwo nĩ mũndũ wĩ atĩ we nĩ weũ nĩ ũkũgeria kũmenya niĩ ndĩ mũndũ mũgo na ndĩ mũndũ mũgo ng'ania kũngĩkĩrema ũguo rĩ to ũgĩthiĩ wethe mũndũ ũngĩ wĩmenyete nĩgetha akũragũrĩre na akũragũre nĩgetha akũragũre amenye ũcio waku nĩ ũrĩkũ akũragũre amenye na mũndũ ũyũ nĩ arĩ kĩheo kĩna ĩni hĩndĩ ĩrĩa tũteyũĩ rĩ nĩ ndakoraga ngĩandĩka nyĩmbo ngakora ngĩina ũguo nĩ kuga atĩa angĩkorwo ndanjirie kũina ndĩ standard 2 rĩ nĩguo ndatungire karwĩmbo ka mbere rĩ ndũmĩtwo nĩ maitũ ngaune ngũ cia macani kũrĩa Mũrang'a ndio tũikaraga Mũrang'a ngĩringithia ũguo o ũrĩa ndĩraringithia rĩ hagĩthondeka tarĩ beat ngĩririkana kagwacĩ gakwa kada bibi ngĩina kagwacĩ gakwa kada bibi ndatũraga mabebe-inĩ ngurumĩte ngĩetha kagwacĩ kada bibi na tondũ he mũndũ twathomaga nake wandehagĩra irio etagwo Ani kakĩina ngĩetha kagwacĩ kada bibi Ani rĩu ndiagĩkunũrĩtwo na ndiamenyete na ndarĩ mũnini na kũringana na irũngo rĩrĩa ndarĩ rĩ nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩainĩire tiga kagwacĩ kada bibi tondũ nĩ ndendete ndabibi twanyitana ũguo rĩ nĩ kuonania ndarĩ mũndũ mũgo mũnyugi nĩ kuga ndanjirie kumwo nĩ ũgo ndĩrĩ o mũndũ mũnini ndĩ standard 2 ũguo rĩ kĩũria kĩu nĩ kĩega atĩ ũngĩmenya atĩa wĩ mũndũ mũgo nĩ ũndũ ũcio ũreka ũndũ ũcio ũraumana na thĩinĩ waku ũndũ ũcio ũtekagwo nĩ acio angĩ ona okorwo mũrĩ aini rĩ atĩ we nĩ ũikaraga handũ ũkareherwo thauti ũkareherwo chorus ĩgoka ĩndunge nĩwanyita nĩ kuga we ũrĩ mũndũ mũgo mũnyugi ũguo kũrĩ ũndũ wĩkaga ũndũ ũcio wĩkaga rĩngĩ ona ndũratwarana na maũndũ marĩa ũthomeire no kũrĩ kaũndũ kehore ka unique kũrĩ ũgĩ ũngĩ wĩnaguo ũgĩ ũcio nĩguo wĩtagwo ũgo hena ciũria igĩrĩ nacio ngũnyitithania kĩũria kĩmwe gĩkorio atĩrĩrĩ ũngĩciarwo ũnyitĩte mbũgũ wĩkagwo atĩa kĩũria kĩngĩ gĩkorio mũndũ mũgo akunũragwo rĩ mũndũ mũgo akunũragwo
akunuragirwo ogo wake ri nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ kũrĩ akiuga mogo ogo nĩ kĩho kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ mũgo to nginya akorwo nĩ mũragũri, mũndũ mũgo no akorwo arĩ ndagĩtarĩ, mũndũ mũgo no akorwo arĩ mũtonyi, mũndũ mũgo no akorwo arĩ mũnyugi, mũndũ mũgo no akorwo arĩ mwanĩrĩri, mũndũ mũgo no akorwo arĩ mũhũngi wa mĩtĩ, mũndũ mũgo no akorwo arĩ na iheo nyingĩ mũno na wakora ũyũ ahetwo gĩkĩ na gũtirĩ mũndũ mũgo mũnene gũkĩra gwa arĩa angĩ. Tucoke harĩa he mwana waciarwo na mbũgũ na kũrĩ angĩ maugaga he mwana waciarwo arigicĩirio nĩ njogu. Na mũkĩoĩ njogu nĩ kĩ? Agaciarwo arigicĩirwo nĩyo, ohetwo njohero nĩyo. Akĩmakĩũria kana ũcio no mũndũ mũgo. Mwana angĩaciarirwo rĩ agwete mbũgũ na njara na kũgĩe na mũnyaka mũnene mũno atĩ mbũgũ icio itinateo, kana nĩ kuga mwana ũcio aciarĩrwo moko-inĩ mega, kana mũtumia nyina wa mwana aciarĩra moko-inĩ mega, atĩ andũ acio matinate mbũgũ icio na matinamakio nĩ ũhoro ũcio. Mwana ũcio rĩ mbũgũ icio nĩ ciaigagwo wega, ciaigagwo rwembea rwa nyũmba harĩa rwembea. Nake mwana ũcio rĩ agakĩrerwo, agakinyũkithio makinya ma mũndũ mũgo wa mbũgũ. Tũranyitana? Mũndũ mũgo wa mbũgũ na ndarĩ arakunũrwo. Agakunũrwo nĩkĩ? Tondũ ndangĩkunũrwo ataumĩtwo nĩ ũgo. Tũranyitana? Na nĩ hau ndauga ngũnyitithania ciũria ici cierĩ. Mũndũ mũgo akunũragwo rĩ, wa mbere mũndũ mũgo akunũragwo aumwo nĩ ũgo. Nĩ ũkũragũrĩrwo na tondũ wĩ mũndũ mũgo rĩ nĩ gũkuonekana wĩ mũndũ mũgo. No nĩ kũrĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wonekana wĩ mũndũ mũgo rĩ no nginya ũkunũrwo, na tondũ wakunũrwo rĩ ndũrĩ ũraumwo nĩ ũgo. Twanyitana? Rĩu ũgagĩkora wahota gũkunũrwo, ũkunũrĩrwo kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. Kumwo nĩ ũgo nĩ atĩa? Atĩ nĩ nyonaga, nĩ nyandĩkaga karwĩmbo, nĩ ndehagĩrwo ndũmĩrĩri, nĩ nyonagio ũrĩa rũciũ gũgakorwo na ũndũ ũcio ũkahinga. Nĩ ndotaga, nĩ heagwo nĩ andũ ndũmĩrĩri makanjĩra ndĩrarotire ũũ, ngahota gũtaũra kĩroto kĩu na gĩgakorwo ũguo nĩguo. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ aumwo nĩ ũgo. Nĩ kũrĩ maugaga mũndũ no agũrũke. Kũgũrũka rĩ, kũgũrũka nĩ maita maigana ũna, tondũ no ũgũrũke nĩ tondũ wa thirĩ ũrĩ kwanyu. No ũgũrũke nĩ tondũ nĩ warogwo, na mũtigae kugaga atĩ gũtirĩ arogi. Arogi mekuo tondũ nĩ warĩa indo ciene, wakĩrogwo. Ona gũtuĩka nĩ hakĩagĩrwo gũkĩenjerwo nĩkĩ kĩratũmire wende kũrĩa indo ciene? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũracũngĩrĩirie we
kuria indo ciene nigetha urigiririe na kurogwo. Twanyitana. Na ni kuri mundu ugurukaga ni tondu wa kumwo ni ugo. Ungimenya atia mundu mugo, ungimenya atia muguruki umitwo ni ugo. Ukumemenya ni tondu wa maundu maria areka. Wa mbere agikorwo mbugu ciake aciarwo ni ciateirwo ri, uguo ni kuga muguruki uyu ri no nginya ature ethaga mbugu kuria ciateirwo. Na tondu ciateirwo kiara-ini ri, nikio ukumukora kiara-ini o kanyamuona agekira ikunia, ugakimukora akuite mbigiga ya indo cihurite ikunia. Uguo ni kuga ucio ni mundu mugo ukuite mwana wake. Kuri ungi utegukua no kuringana na uria araria, ungithikiriria mufogothere uria arafogotha ri, ni ukumenya mundu uyu ni kwaria araria. Mundu uyu kuri na urathi ari naguo, kuri undu arageria kuuga, kuri mekumuthikiriria makona u no urimu ari naguo, u ni ngoma iramuthumbura. No kuringana na uria aria ri, ni kuga mundu ucio riu ni akinyite gukunurwo. Na tondu akinyite gukunurwo ri, gutire na mundu mugo umurehete hakuhi nigetha amukunure. Riu ugakora mundu ucio ri ni akianjia kumwo ni kiu gi thiini wake. Ni toria munyugi nake anjagia gufogotha, afogotha gakiuga atiriri, nikiri thahu andu aitu, nikio kiratumire tumenane na twari ndugu, ni mugathi wa kuona, ni mugathi wa kuona, kiri thahu no gufogotha. Endo kana ni gufogotha onake uyu arafogotha. No na tondu arafogotha ri, kuri na undu arauga. Uguo ni kuga mundu uyu angiaga gukunurwo ri, na ni akiumwo ni ugo ri, ugakora kwi mbara ingi nayo kuingira hau gatagati. Twanyitana. Nikio andu mari na mbara nyingi muno, ona ini anene ugakora maraikara makinyitagwo na makashifa. Niki ni tondu mundu uyu ni umirwo ni ugo, na tondu umirwo ni ugo ri, ndakunurirwo ugo ucio wake. Ni kuga ndemenyire akunurirwo unyugi ucio wake. Turanyitana. Uguo ona muguruki ucio urona na hau ri, urathi akiaragia gifogothaga ri, ucio na muini uri uraina ri, atari mukunure ri, matakire na ngurani. Othe akire gufogotha. No uyu ri arafogothe mutheru na agathie studio na akarekodi na akoya video. Twanyita. Ni mundu mugo urafogotha. Twanyitana. No na tondu egufogotha ri, kuri na undu arageria kuuga. Ni thayu. Uguo mundu agirirwo gukunurwo aumwo ni ugo. Na nigetha ndagakunurwo acoke ahugukire ugo wake, anjie kuhurwo ni mbara. Tondu niturakira andu ni ago, tondu tuona na tukamera ni atengerie, ukamunengera mwano, na tondu wa munengera mwano ri, niki giakigiria aragure hindi yo, na wagirirwo wagikunurwo uragure hindi yo. Ini wagirirwo uraikara miaka iri itatu utekuragura niki? Ni kuga ni wahugukiire ugo waku. Ni kuga we ndutungataga raini iri yaku. Na tondu wakunurwo ri, maundu maria wikaga wega muno ri ni megie plumbing. Uguo ri wagirirwo gukunurirwo ki? Ndwagirirwo gukineho mbugu. Wagirirwo gukunurwo ugo ucio waku, ucio wa plumber, uturi ucio. Riu ndagitari ni surgery.
tucoke haha ndagitari ni surgery ni ahutaragia na thakame twakiragura haria tuona ni mundu mugo na twamwira ni mutengeria ni ugo oka anengerwo mbugu na ni uwe mundu mugo wa mbugu ndagirwo kuhutania na thakame ya mundu riu ri mundu ucio ni wira murenda mundu ucio atige wira tondu ni akuragwo ni ugo ucio wa surgery akiagirwo kunengerwo gukunurirwo ugo ucio wa surgeon eni ugire muciarithania mutumia muciarithania mwacoka mwamune mbugu na no ari hutania na thakame murenda kumuraga niki mwakiagirirwo mumukunurire ugo ucio wake wociarithania na nigetha mundu ucio ri ndakanahurwo ni tondu wa kuhugukira ugo wake eni tondu mwamune mbugu ri ndagitigira guciarithania no ndari aragura ena miaka 10 riu atari aragura ni kuga ugo ucio wake wina nganja ni thayo oguo mundu ni anengerwo ugo wake mundu ni anengerwo ugo uria umukonie na iko mundu ndari araumwo ni ugo ni agitiga gukunurwo tondu ni kuga tutiemenya ni ugo uri kwa mundu uyu ni tukuona ni ukuona ni mundu mugo no aikonda umetwo ni ugo ucio ri ni kugoro nawe mundu mugo ndukihota kumenya ugo wake ni uriku ataumetwo ni ugo ucio eni na ingene maumetwo ni ugo no ni tondu wa kuona ati agothe ni aragurire waikora ni mahugukira ugo ucio wao eni wakora mahugukira ugo wao magakihurwo bara makajia kurumio ni tondu wa kuhugukira ugo thayo no mo turugamirwo ni kambuni ya Kigeria Africana. Kigeria Africana ni kambuni ihandaga njohi ya muratina na kahanda njohi ya muratina na gikiro giati njohi iyo no irute magongona oguo makinya maria mothe njohi ya muratina ihandagwo namo kambuni ino tondu no ya athuri a Gikuyu nio mahandaga njohi iyo aria makinyanĩire ikiro ciati hindi iyo njohi ya handu tondu njohi ya muratina tio ya karufu hindi iyo ya handu magia na ihinda ria guthie mutiro na kumirongoreria uri ukumibatara na no hote kumirongoreria uri arenda na tuike ya igongona riria arenda na horo ucio gakinyanira maikoro na njohi cia uthio thoni kona njohi cia kuriha mathire ta ma uihwa na magongona mothe ma Mugikuyu celebration ciothe cia Mugikuyu na oroho njohi iyo ni koragwo ikinyite gikiro giati ni dawa tondu kuri mirimu iria ikihonagia hau no turikiaria no tukirugamirwo ni kambuni yetagwo Kigeria Africana Kikuyu Traditional Muratina twanyitana ugera ko makinyira no makinyina na ndari ino 0738 35 30 57 0738 35 30 57 na tugacoka tugakirugamirwo thibitari ya dawa cia kimerera etagwo Forden Herbs Clinic kunu kugikoragwo kirugamira department ya magego ndothe mugacuma magego ndothe uria gwa magego kwenjeka magego kura thakame magego kurwari na tata kurwari na gingivitis na ko magego maku makinyete stage ya kuinaina makaraiha makainaina okora ina kipinukite stage etagwo periodontitis ondu macio mothe tukirigitaga gum bleeding kura thakame kununga magego kugacurwo magego maria magacu maria magacetio ni fluorosis
no kuri magracitio ni antibiotic. Turigitaga maundu macio mothe kuregwa Forden Herbs Clinic. Na wacio no makinyire ndari-ini yao 0754 34 80 86 0754 34 80 86 na no hurire ndari ciakwa 0715 421 392 0715 421 392. Kabuni icio ciarĩ nĩ delivaga kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Thayũ he kĩũria kĩngĩ kĩorio atĩ mũndũ mũgo agĩrĩirwo gũkunũrwo nũ? Nĩ thayũ. Ngwĩraga njĩtagwo mũtema kũmũ, tondũ rĩrĩa ngũtema kũmũ ndiendaga kũmenya ũrĩa mũkuga kana ũrĩa mũkwaria, tondũ mahĩtia nĩ monekete maingĩ. Nĩ gũkorwo ona tondũ wakunũrwo rĩ, wakunũrwo nĩ ũrĩa ũtagĩrĩirwo gũkunũra, nĩguo nĩ ũgũtengeretio nĩ ũgoi, ona nĩ ũkumĩtwo nĩ ũgoi, tondũ nĩ tũkĩmenyire kũringana na atĩ wĩ mũhũngi wa mĩtĩ rĩ, tondũ nĩ tũkĩmenyire wĩ mũragũri rĩ, tũkĩmenyire wĩ mũnyugi rĩ, wagĩkora wakunũrwo nĩ mũndũ mũgo ũrĩa ũtarĩ we, rĩu ũgagĩkora ũgo waku ndũnakinyanĩra ona korwo nĩ ũnengerirwo ũgo. Nĩ thayũ. Wĩra wa mũndũ mũgo mũragũri, wĩra wa mũndũ mũgo mũragũri rĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ ũcio umĩtwo nĩ ũgo, nĩ kuga nĩ mũtengerie nĩ ũgo wake, na nĩkĩo ũgo wake wa muovatĩki atĩ ona atarĩ mũkunũre rĩ, anjia kwandĩka nyĩmbo. Nĩ thayũ. Ona atarĩ mũkunũre rĩ, no arahũnga mĩtĩ gĩthaka. Ũcio nĩ ũgo. Mũragũri akĩmenye ũguo na agĩkwĩra kana wĩ mũtengerie, na nĩma wĩ mũtengerie, agĩkorwo nginya ũgo ũcio nĩ ũkĩte ũgakwovatĩki, ũgateng'era mbere ya gũkunũrwo, ũgakora kũrĩ maũndũ ũreka, ũgakora nginya nĩ ũragũraga, nĩ ũraragũra, nĩ ũrahũthĩra kĩogo gĩaku gĩkaragũra na ndũrĩ ũrakunũrwo. Ũguo nĩ kuga wĩ mũhanyũrie nĩ ũgo waku. Ũkĩagĩrĩirwo gũkunũrwo nũ? Na mũthikĩrĩrie wega. Gĩkũyũ kano, tũtigane na gĩkũyũ karing'a. Gĩkũyũ kano nĩ atĩ mũndũ mũgo mũhũngi wa mĩtĩ ndagĩrĩirwo gũkunũrwo nĩ mũndũ mũgo mũragũri. Nĩ thayũ. Mũndũ mũgo mũhũngi wa mĩtĩ agĩrĩirwo gũkunũrwo nĩ mũndũ mũgo mũhũngi wa mĩtĩ take. Egũkunũrĩrwo kũ? Mũndũ mũgo ũyũ mũhũngi wa mĩtĩ rĩ, agĩrĩirwo gũkunũrĩrwo gĩthaka. Nĩkĩ gĩatũma akunũrĩrwo gĩthaka? Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa arerwo mwĩnũ, ũyũ wĩtagwo mwĩnũ, ĩyo nĩyo stage ya mbere. Ndaringithania tu na mwĩnũ, no mĩtĩ nĩ mĩingĩ. Atĩ ũyũ wĩtagwo mwĩnũ, gũtũma amenye ũguo rĩ, na githĩ ti kũmũkunũra. Ũguo ĩno nĩ mbũgũ nditũ. Yeni. Atĩ nĩgetha amenye ũyũ wĩtagwo mwĩnũ, mũndũ angĩkorwo na thĩna wa nda, atherũkie mahuti maya, nĩ egũthera nda, na hena maũndũ merĩ, atĩ nĩ ekũharwo kana age kũharwo. No ũngĩtherũkia mĩri ya mũtĩ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ no nginya angĩharwo na nda yake ĩthere. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũndũ ũcio nĩ amũkunũra. Amũkunũrĩra kũ? Amũkunũrĩra gĩthaka, amũruta, amũhekĩrĩra gĩa gĩthaka gĩa atĩrĩrĩ,
muti uhuthagirwo ngoni, muti unaguo nduri ndawa, muti wikagona, muti wikagona. Na tondu wi mundu mugori, muti no uhuthire kuhonia mundu murimu, no muhonie spiritually. Ai kwira atiriri, o muti uyu wa guthondeka ndari no utukanie na muti muna, wethamba naguo ri, thahu wa gikuo wehere, thahu muna wehere. Ni kirira kia muhungi wa miti, tondu uria wagirwo gututahikia na miti ti mundu mugo muraguri, ni mundu mugo muhungi wa miti. Thayu akorwo uri munyugi, wagirirwo gukunurwo ni munyugi, munyugi ucio nake ni akunuritwo ni munyugi. Twanyitana, munyugi ucio ni akunuritwo ni munyugi, nake agigukunurire unyugi atia muini ndagirirwo gukunurwo ni mundu utari muini, agirirwo gukunurwo ni muini, acoke amunengere ngita. Ni thayu, amunengera ngitari, nake amunengere thenge, na amunengere gitwiku kia wira ucio aruta. Ni thayu. O uguo muhungi wa miti onake arute ngoima nigetha thinjwo, harutwo miti thiini wa karagu makaria. Miti iyo ri ikihuthirwo uria ikuhuthirwo nigetha muhungi wa miti akinyanire, nake mundu mugo muraguri agirirwo gukunurwo ni mundu mugo o muraguri egukunurirwo ku. Hau niho horo ri, gutire mundu wagirirwo gukunurirwo thingira kwa mundu mugo. Niki agirirwo gutwarwo rui na akorwo na ngoima? Atwarwo rui niki? Tondu ni kwaragurwo kuoneka atiriri, aciaritwo na mbugu 4, aciaritwo na mbugu 7, aciaritwo na mbugu 9. Owe mwene oyo waciaritwo na mbugu ici 9 ri, aingire rui oe mbugu ciake iria kwirwo ni mundu mugo, mbugu 9, mbugu 4, mbugu 7, na nigetha ndakaneo ugo wa mundu ungi. Tondu andu ni manetwo miano makanengerwo mbugu itari ciao, ati wathie Nairobi, wathie Mombasa, ugakora mbugu icio ni ihanaine na gutire kirira gia kuragura. Mundu ndagirirwo gubundithio ni mundu uhoro wigie kuragura. Wagirirwo angikorwo ni twagukunurira ugo wa kuragura, mbugu ciaku waita rũa-inĩ rũrĩa rũkuma thĩinĩ wa ngoima ĩno ĩgũthĩnjwo, mbugu icio cigarũrũke cianjie gũkuonia maũndũ mangĩ. Tũranyitana? Mũthuri ũcio rĩ, wagĩkunũrwo rĩ, agĩrĩirwo gũcũgio nũ? Nyakairũ acũgagio nĩ mwene mũciĩ ũcio wa mũkunũra, na tondu
kaingĩ angikorwo baba wanyu nĩ mũndũ mũgori mũragũri na wewe mũragũri ndwagĩrĩirwo nĩ gũkunũrwo nĩ mũndũ ũngĩ, wagĩrĩirwo gũkunũrwo nĩ thoguo. Ndĩrayo aiko thoguo nĩ mũragũri, rĩu ũgĩcũgio nĩ mwene mũciĩ tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ. Ngemi ugĩrwo nĩ maitũ, gũtirĩ mũndũrũme wagĩrĩirwo kuga ngemi ona kana kuga mbu. Ũcio nĩ mũgiro mũnene mũno. Nĩ andũ aigana maugĩirwo mbu makaugĩrwo ngemi? Ona tondũ mũraciĩta ngemi ĩyo nĩ mbu. Hai, ũtarakiuga ta mũtumia nĩ mbu auga, mũthuri ũyũ nĩ mbu auga, mũndũ mũgoyũ nĩ mbu auga, ũgagĩkora ũgocio ndũnakinyanĩra. Ũguo athuri arĩa maracũgia andũ makĩmaugĩgĩra ngemi, ũcio nĩ mũgiro gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ kano no agĩkorirwo kĩrĩra kĩrĩa mũraheana nĩ kĩrĩra ngũrani na kĩrĩa kĩarĩ na maithe maitũ marĩa ana harĩa gabere. Ũngĩkiugĩra atĩa mũndũ mbu wĩ mũndũrũme? Ũngĩkĩmugĩra ngemi atĩa wĩ mũndũrũme? Nĩ ngemi ĩrĩkũ ĩyo yugagwo na base? Ĩrurumĩirio nĩ ngemi ĩrĩkũ ĩyo? Ũguo angĩgĩkorwo thoguo ti mũndũ mũgori, tondũ nĩ hĩndĩ tũrakĩmenya, tũremenya na tũrĩahanyũrie. Mũtumia wa mũndũ mũgocio niwe wagĩrĩirwo gũkugĩra ngemi, tondũ ndũngĩkĩrangĩra na mũkaguo akorwo ti mũrangĩri. Ũndũ ũngĩ, o mũndũ akoragwo na ũgo wake. Nogo waku na wa mũkaguo itihanaine, nĩ gũkiuga mbogo ciaku itingĩkĩrwo Kenya kĩmwe kana mwana ũmwe na cia mũkaguo. Ingĩgĩkĩrwo atĩa na mũka waku nĩ mũnyugi na wewe mũndũ mũgo mũragũri? Itingĩgĩkĩrwo. O mũndũ nĩ anengerwo ũgo wake, nĩgetha aga kũrangĩra ũgo wake we akahũrwo arĩ wika, nawe waga kũrangĩra ũgo waku ũgakĩrumio ũrĩ woika. Ũguo mũndũ mũgo mũragũri ndagĩrĩirwo gũkunũrĩrwo thingira. Ngwĩrire ndĩ mũtema kũmũ na ndĩraria gĩkũyũ kano, ndiraria gĩkũyũ karing'a, ndĩraria gĩkũyũ kano, ndĩraria ũrĩa ndĩrathwo nĩ maithe maitũ. Mũndũ mũgo mũtonyi ũcio ti wa mwano. Angĩkĩnengerwo mwano atĩa nawe nĩ mũtonyi? No agĩkorirwo arĩ na mogo maigana ũna ta gathemba, tondũ nĩ mũragũri na nĩ mũnyugi na nĩ mũhũngi wa mĩtĩ, yani nĩ mũndũ mũgo of all trade. Ũguo no akorwo arĩ mũkunũre nĩ andũ aigana ũna. Yani nĩgetha ndenda ũhũngi wa mĩtĩ ũkinyanĩre no nginya ndwarwo gĩthaka, ngunũrĩrwo gĩthaka. Nĩgetha ndenda ũragũri wakwa ũkinyanĩre no nginya ndwarwo rũĩ, thiĩ njoe mbogo icio ndaciarirwo nacio, icio ciateirwo. Nĩ thayũ? Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũndũ mũgo mũragũri akunũrwo nĩ mũragũri, mũnyugi akunũrwo nĩ mũnyugi, mũturi akunũrwo nĩ mũturi. Eni ũngunũre na ũnengerera nda na tho na nyundo na karambi, na niĩ ngũnengere gĩtuĩku kĩa ũguo weka, na njoke ngũnengere ngoima ya ũhoro ũcio
nigetha tukindire uhoro ucio nginya kuri maithe maitu ni thayo nigetha nduike muturi kuna mwana ni agiciarwo na mbugu ni arerwo na makinya macio ni arerwo na kirira kiu ni agwaraguri eni na tondu ugocio ri wa mbugu ri uthamaki ucio wa mbugu ri ni urumanagirira njiarwa ugakora mbugu icio ciari ona haria he ngarana onake no ari nacio ngarana ucio ngi no ari nacio kwaga uguo ri kuri andu mari nacio kuu kwanyu niwe wacokerio ciacokerio mwana uyu agiciarwo nacio mbugu ni itige guteo waciara mwana tiga gutee mbugu cia mwana ni cigwo tondu mundu mugocio niwe ugakuhonokia niwe ukahonokia ruriri niwe ukahonokia nyumba yanyu thayo no ukunurwo mbere ya thoguo kiu ni kiuria kingi angikorwo thoguo maundu maya ni amekirire na ni amoi kana akorwo ndamoi no muingiragira kihingo kimwe na thoguo ndwagireirwo gukunurwo twanyitana na nikio mbugu ciaigwo rwembea nginya ukinyanire nginya ukagia kihingo giaku nginya ukahanyurio ni ugo no ungigikorwo uikaraga na hau ri na thoguo ni aregire uhoro uyu ri no ukunurirwo ugo waku angikorwo ni ukuhanyuritie tondu ndwigikua tondu thoguo ti murandure na we ndure ni warandurwo we ni wagereirwo ni kuoya ugo waku na bado no harigia bara ya kwagarara tugwika atia ninyenda kwaria rimwe ndi nie ngaheana rugano rwakwa tondu ngire mukunure eni ndakunurwo ri gukirehe gathina ni undu wa kiagararu kiawa ngiragura ngirwo riu ri no ukirire awa akunurwo akirega ingika atia ngiragura ringi ngirwo githe nduciarite awa ndumunengere ugo ngirikana kihi giakwa ri nikio awa ngikunura ngikinengera ugo ethayo eni ngikinengera ugo maundu mwena uria magiikara wega no riu mwana uyu ri ekunengerwo ki tondu mwana uyu ndenengerwo ngenia mwana wa miaka 3 ri aranengerwo ngenia eke atia nacio asa ekunengerwo murunga nigetha umurunge nigetha umukinyukithie ni thayo tondu no gukorwo ungiona kirandurwo mbugu ni kuga aciarirwo nacio igiteo na gutire muraguri ndukanahenio utaciarirwo na mbugu andu aria maraguraga na manakihoto na ungai maciaritwo na mbugu igateo uguo ungiona wonio ugo wa mwana uyu kana wonio thoguo ari muraguri na kurendeka mwana uyu acokerio ugo uyu ugo wa ngarana egukinengerwo mbugu cia ngarana icio ngarana araregire egukineo mbugu iriku ekuneo murunga nigetha arungwo nicio na makiria nicio yona cigwo o ta iria ciaigirwo haria rwembea nginya akagia kihingo giake na tondu rakimukinyukithia na njira yogo na uraguri ri
na no nginya agakirungwo akiririkanagio ati ni mundu mugori, no nginya agakihutagia mbogo icio o mutuaruru akahutia, o mutuaruru akahutia, na agatonyo ndugira na agakirungwo nicio agakiheo kirira, nigetha mwana uyu ri akure oi nie ndeng'ania, nie ndiu mwana uyu akure o akimenyaga, o irungo akemenya, o irungo akariruira umu ati riu ni ga standard 1 irungo riu kari karuire umu ario ati ona ndi wa standard 1 nie ndi mundu mugo na ndi mundu mugo muraguri. It's not a wonder ukore mwana ucio thukuru akihutia teri akahaka ciana guku akimeraga neira o toria hakagwo ni ithe. Ni thayu thayu oguo ri aikomo ingiragira kihingo kimwe na thoguo ndungikunurirwo kuu na thoguo akunurirwo kuu, ndungineo mwana kuu na thoguo akorwo na mwana, no ukinengerirwo kindu gia ukurunga ona ndungineo ngenia, no unengerirwo murunga agikurunge akurunge, no unengerirwo kirira nikio retwo murunga, no ukinengerirwo kirira gia ukurunga gia gukinyukithia makinya, nigetha ugikinyukie makinya wega ukure na marungo macio, wagikinyanira ri ukinengerwo kiria gigiaku uthamaki ucio uthamakage naguo gwaku, tondu ndungithamaka uthamaki-ini wa thoguo na thoguo athamake, no akorirwo ni guthetha urathetha thoguo ehere nigetha wanjie gwika magongona kuu. Ni thayu etagwo mutema kumu, na ni njui mistake yo nionekete, mistake yo iho nekoneka na ugakora bara ni ciaingiha, oguo mbogo ciaku ni itige gutukanio na cia mutumia, tondu o mundu ari nogo wake. Eni wera kujia riria ri mambura-ini, we ni gutira uritira gutungata, ni gutira angikorwo mukomaga gitanda kimwe. Ni thayu hau twetwe thayu. Riu ngwihoka kiuria giaku ni giacoka ati mundu mugo akunuragwo ri, mundu mugo akunuragirwo ku, kana ukunurirwo no ukunwo mbere ya thoguo, kana ukunurirwo gwa thoguo, kana miano iri no ithamake mucii umwe, na twakiona miano iri mathamaki meri matingithamaka thiini wa mucii umwe, no ikorirwo umwe ri onoko muria miano muri eri hari umwe ari thu uri ungi ati ndari na mwano ena murunga wa kumurunga. Ni thayu thayu eni na nikio raigua kwina murunga wa kana wa kurunga kana gakurakura gaituka mwanake gagicenjerio kirira giacenjia, uguo ni kuga murungira wa mwana ucio ugacenjia, murungo ugacenjia, agakirungwo na njira ingi, agathi uguo akahikania, ahikania ri agakigia kihingo giake akagia gwake. Twanyitana aikorwo ari sawa. Oguo mbogo icio ngwiciria ni wanyita, na ndaikwira o mundu akunurwo ni uria wagiriire. Okorwo wi munyugi ukunurwo ni munyugi, okorwo wi muhungi wa miti ukunurwo ni muhungi wa miti, tondu muraguri ndegutwara githaka. Asa ndari na mathaa macio tondu ucio ni wathingira. Nake muhungi wa miti ndagakunure mundu wa thingira, tondu nake utire hindi ugamukora thingira, uri mukora githaka akihunga miti. Na nigetha uhoro uyu uhuthe muno, nigetha nake muraguri aragura amenya ino ti ndwari, u ni murimu, agagicuka miti kuringana na ahungia miti,
tondu hinya ukoragwo thiini wa njara agakiuria kana mundu eguturwo ni mugaciko kana eguturwo ni munjiru na tondu agwacio othe gutire muhiriga utari na hungia miti tugakimenya eguturwo ni njara iriku na nigetha mundu ucio agiturwo ahote murimu ucio wehere no thire kaimana ni thayo ndari uhoro wa njara niki tondu ukoraga ona ni uguthio na thibitari wakora ni warigitwo na waheo dawa no wakora o dawa icio ri itina kuhonia no wacenjia njara wathie thibitari ingi waheo dawa o icio no wahona niki giatuma uhone ni tondu njara iria guguturaga na haria tio kwagirwo ni gugutura ukwagirwo ni guturwo ni uyu na handu ha gutinda tukiuga uturwo ni mugaciko coke uremwo mugaciko thie munjiro kai tutangicuka miti tumenya ni njara iriku yagirirwo gugutura ni thayo hau ni thayo mundu akunurwo aumwo ni ugo no ti aguruka yagikorwo aguruka ni tondu wathire wi kwao yagikorwo aguruka ni tondu wa kunywa bangi na kwao ni kuri kirumi matikana kinywa bangi akinywa bangi anyitwo ni kirumi kiria aguruka eni kare andu igana manywa bangi na matigurukaga oniguo meka maundu mega yes onoge kinywa bangi uguruke eni tondu kwanyu kuri kirumi mutikana nywa bangi wakinywa bangi ri wakiguruka oguo uhoro ucio niguo waikara na nguroka ndacokia ciuria icio na njira iria yagirire na ni thayo gutagathira no tuguthii na mbere tukiaragia na tugithoma maingi matwigie thayo getwo muthamaki giku ndagitari Gathemba na ni ngenagira mwene nyaga niki giatumire andu amunyugi niki giatumire andu amuraguri niki giatumire andu amucani niki giatumire andu amwaniriri ona kindua muhungi wa miti ni tondu ni kuikaine na kindua mutonyi ni kuikaine kuri andu magathukia kirira na gikarangirwo ni mutonyi ni kuikaine kuri andu magabatara gukunurwo na ni anyugi no nginya tugetha muini umwe mukunure na agakunurwo nyugi wake nigetha atukunurire aini othe ni kuikaine ni gukagia mbara na tondu andu aria mahanyuritio ni uhungi wa miti na tondu ti othe akunure ri Ngai akindua muhungi wa miti nigetha ngatonyia andu githaka ndimahe kirira kia miti ndimakunurire ugocio wao nigetha mehande nacio mbara ithire niki giatumire ati ndi muturi uthake njinda gwaka sofa set nduke njinda eni hawezi ni shida nigetha ngakunura aturi ni thayo na ndakena muno mwendwo ni nyene na mwendwo ni ngomi cianyu thayo mena zimekaa hivyo for niko 25 years. Yes, mimi naitwa Gathemba. Ni Sejo. Hiyo meno yako naweza ifanye ikuwe white. Iache kukaa hivi ikuwe fit. Naweza enjoy sana. Sijui kama unaweza amini. Kuamini ndo kuona. Acha nikae Thomas. Umeshaionja kamuti inaitwa Muthenga? Kako ndani. Oya sasa nimeamini man. Zenda interview thanks to my brother here by the kama uko na meno mbaya kaya ni dhao tu meno moja kani maji 1000 only haina mambo mingi ukaa mimi natamaliza 5 minutes niko na smile na wakunywa na tazidi kwa sasa uokoke man kuokoka na fikiria acha kwanza ni enjoy kwa na meno za white card ile sasa kijana anaweza smile sasa kwa sawa kabisa.